Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mbatũni yake nĩ mathiĩte na mbere na mĩcemanio ya kwarahũra ũtonga wa kaunti citiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ Ruto mekwambĩte hema kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa amerĩire angĩkaiyũkia ũhotani nĩ akarurumũra ũtonga wa kaunti ĩno. Kama Kenya Kwanza tumesema tutaandikiana mkataba on the priorities of Kiambu County, on the economic issues of Kiambu County. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ ahũri biacara a gĩkĩro gĩa thĩ nĩ maheirwo kanya ga gũtarĩria mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana namo mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya. Bei ya maziwa imekuwa chini sana. Tunanunua chakula kilo moja shilingi 50, ilhali maziwa tunanunuliwa shilingi 45. Unapata kwamba kuna wa cartel ama mabwenyenye ambao wameshikilia soko, wananunua 45, wanaenda wanauza 120. Ikiwa unga siku hizi inatoka 140, hata wengi sana kusema ukweli, and nowadays hawakuli lunch. Only supper. Si ndio? Kwa hivyo hapo nakuomba, our dear lovely older brother hustler, utuangalilie hapo upande ya unga, kila kitu wapunguze bei. On the factory level, kitu ya kwanza ni tea hawking. Unapata mtu alipata leseni ya kusiaga chai, lakini hana chai hapa Kiambu. So anafanya nini na license na kuja kuchukua chai huku Kiambu? Chai hiyo ananunua 17 shillings. Inaenda kusiagiwa kwingine. Akĩarĩria aikari aya, mũnini wa Ruto Rigathĩ Gachagua nĩ amaheire kĩĩranĩro gĩa gũtigĩrĩra matanya mao nĩ mahingio nĩ thirikari ĩrĩa magathondeka na kũhũrana na itonga imwe iria cikoretwo cinyitĩte sekta cia ũkũria wa bũrũri mĩgwate kwĩguna o ene. You are concerned about the high food prices, and you told us to put up a team to start working on mechanisms to advise you on how to bring the cost of food items downwards within the first 3 months of your government. The Kenya Kwanza government is serious about the welfare of the common man. Reke twikire njamba ĩno wĩra-inĩ na tũmũrore atũika wega. Sisi nasema tukuweke job, utuangalie vizuri. Jamani, kama hatutatimiza hii maneno, sio maneno ya kura peke yake, mimi nahakikishia mbinguni hatutaona. Mwena-inĩ wake Ruto oigĩte thiriti yake na Gachagua nĩ nũmu na ũruti wĩra wake nĩ wa kwĩrahĩra, akĩũria aikia a kũra kuma Mount Kenya kũmũnyita mbaru kuona ena kĩoneki gũkĩra ang'ethanĩri arĩa marongoreirie gũcenjia gatiba. Once every year, once every year, we will come back here and I will sit there and we will go through the priorities we have agreed and how far we have gone in implementing each and every one of them. Ciĩgiĩ haro ya ungumania, Ruto nĩ anĩrĩire na kayũ kanene thirikari ya Kenya Kwanza nĩyo ĩna kĩoneki gĩa kũhukia ungumania na gũtigĩrĩra mbeca cia mũingĩ nĩ ciahũthĩka wega, gũkũ agĩkũmithia thirikari nĩ gũtũmĩra honge cia ũthuthuria ũru. Kuma Kiambu, kambĩini cia Kenya Kwanza citambire nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a na matũũra matiganĩte gũkinyĩra aikia a kura rĩrĩ thikũ cia gĩthurano kĩnene cithiĩte na mbere na gũkereka. Mtu ya kitendawili ati amesema ati mtu graduate awezi kufanya biashara katika sekta ya micro and small enterprise. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.